nawe Timo Esther. Otige kuona tande wangoma tekia ni wenda onjaga getie tekia ni wenda onjaga getie Yatagwo Timo Esther. Eora bugunda ngoro ugembu ona igambu nyando moke yetiga kuga ningwite nawe yetiga kuga ningwite nawe Shama eh yendera tire tekani daimi toroga mere irone aikatatu Nandera heta nikage anonge Nendago daida endo kandege Nendago daida endo kandege Sure. Simon Strawberry. Alebiana que dorai tu para nesande. Onandega nenda etikie Ongenda na nonge na niende moyo Mahende makwa makigagambu Yereraga maithori mathakame Ngoro yakwa ĩkĩhũraga ndĩnja Ngoro yakwa ĩkĩhũraga ndĩnja Onjeraga beterere orekie sukuru goka tuhikanie ndiretakia maitho makwa kandi no yohiki ũranjĩtĩra nĩ ũrahika ndiretakia maitho makwa kandi no yohiki ũranjĩtĩra nĩ ũrahika thioike thioike no honeymoon ũmenye tũgathiĩ nawe thioike Yoike, no honeymoon umenye tũgathiĩ nawe Shomara. Yatagwo Timo Esther. Oikegia nyanjĩraga nĩmonagwo na manice imotaũndio hwaĩ-inĩ ngakira gĩtũmi monetwo na manice imotioru ndĩ wa thiomo ngakira gĩtũmi monetwo na manice imotioru ndĩ wa thiomo thioike no honeymoon ũmenye tũgathiĩ nawe thioike no honeymoon ũmenye tũgathiĩ nawe Shomara. Wopone kwa Irora TV datigari dakika kenda 9 minutes only. Dakika 9. Kunaendelea mesha sierambesha maisha. Oingorigo nyethumu negetha mũgĩto ikingorondi toing'anie timo kana nĩ ithanwa ngũgũra ingatinie manzaimo magũrũ niĩ timo kana nĩ ithanwa ngũgũra ingatinie manzaimo magũrũ thioike no honeymoon ũmenye tũgathiĩ nawe thioike njoy thioike no honeymoon ũmenye tũgathiĩ nawe Kama wa maspika na kuona sana vita wako ina kuona sana.
Wasana wakusiza kuona sana. Azisha zari siku na Naivasha. Oi gai. Shiko Frederick na kuona sana. Okay. Shama. Ay. Wapo. Ambira wakinya Naivasha githia kigoci na muthuri uria wa muthigi gitagwo Giti nimwanjikira wega muno nikuhe kiama na kenjeragia ndeto ici njoe ndaikindeire ndimatanya ndogera ngimenya menye murigo ucio ni wakura ndangiuga tutiamwirite Shoma. Okay. Omone mwapo akenete mo. Yule hakire makeup. Wanjiru wasenge mami wa kaunti Murang'a na muthuri Tata Nguraga ithe wa Nyawira ithengio ni mwatumire nie ngaria na ritwa ririra kware urigana inde gukiire Ngai amurathime na mwarambirie mianga ono icio ni cia kuma ngoro yakwa Gitina Shoma. Mamia. Datigalia dakika idada tunaangalia pesa share pesa maisha. Fanya maneno dakika 6 tu. Kama ongeza. Na chao singwara utayo kiarogeithi EMCA murata wakwa wa Kikuyu na muthuri wetagwo Kioyo uria wa Murera na ngavana Irongo wa Kang'ata Murang'a na thuria vota marutaga wira na kĩyo uhoya mukinyiria hau na mwongerere Kairo. Itagwo bandi ya Inoro TV. Sha. Wakati mbani kweli niosekane tambia siatu wakati mbani kweli ngosekane tambia siatu onako tweka we mwanake we akili ndogo onako tweka we mwanake we akili ndogo ufaile waku ni ukenga naye mundu wa bata ufaile waku ni ukenga naye mundu wa bata ende malandu maku mama maikithekani ende malandu maku mama maikithekani niona wendia wakatimba we mana niona wendia wakatimba we mana Shama. Nadina kouma wakatimba pumbavu Nadina kouma wakatimba pumbavu Watani warembesha maisha. Yune siwe mwega. Namba yako ikarige na 07 ikarige na 17. Yunesi, congratulations. Namba yako ikarige na 17 Yunesi. wakatimba ne chao kana ni kukosa masomo Congratulations. wakatimba ne chao kana ni kukosa masomo nalengelele atako mani ombe yewe sawa nalengelele atako mani ombe yewe sawa tabibone kwa somie sekondari nene tabibone kwa somie sekondari nene akili yaku kwa mbindu kukana ikonywa bangi akili yaku kwa mbindu kukana ikonywa bangi niona wendia wakatimba wimana niona wendia wakatimba wimana nadina kouma wakatimba pumbavu nadina kouma wakatimba pumbavu sekela aona mela simbilai hapo siao nikotimo ewa Esther Tena. How. Timo Esther. Yone bandi ya Inoro TV.
tiga kwa meri gocoke kwanyu ikara thĩ twarĩrĩria ũhoro ũyũ mũirĩtu ũyũ ũratũma coke kwanyu mũirĩtu ũyũ ũracoka tũmbe kwanyu kengwĩre niĩ ndimũĩ enimere niĩ ndimũĩ njoi mere niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ niĩ ndimũĩ niĩ ndimũĩ akijonji niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ Jonathan Johnny Moy oh Emwĩirĩtu ũyũ tũcemanirie Thĩka njetereire matatũ cia Gatanga anjĩra arona ta nyonete handũ atĩ koinoro hĩndĩ ndainaga ndaci ndĩra mũcokeria ndirĩ ndamuona ndĩra mũcokeria ndirĩ ndamuona njoi mwĩre niĩ ndimũĩ niĩ ndimũĩ niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ niĩ ndimũĩ niĩ ndimũĩ niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ no tũmwathire na tũrũkora Uitandona toimania ngari nake na igwa njĩra atĩ ndigona wega wĩra wa mane atĩ ndirĩ ndamuona kinya rĩtwa rĩake niĩ ndirĩũĩ kinya rĩtwa rĩake niĩ ndirĩũĩ ti maeni niĩ ndimũĩ niĩ ndimũĩ niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ niĩ ndimũĩ niĩ ndimũĩ niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ etagwo Timo wa Esther urwĩmbo nĩ rwake Carolina ninjoe ne onyenda Carolina ninjoe ne onyenda ndakoneire thitenji nĩ ambathie wĩroreirwo nĩ andũ ta Mbisa ndakoneire thitenji nĩ ambathie wĩroreirwo nĩ andũ ta Mbisa Kwĩra tehere gĩcagi-inĩ kĩa andũ tũthiĩ nawe mongo na itikĩrabu ngĩkwĩra tehere gĩcagi-inĩ kĩa andũ tũthiĩ nawe mongo na itikĩrabu Wanarango ngumo yaku yatigirwo kĩrabu njoi nĩ mbica yaku kwendeka Carolina ngumo yaku yatigirwo kĩrabu nĩ mbica yaku kwendeka Carolina dakika za mwisho Wamashania nĩndagũtũma mũciĩ ũinũkoka geithie mwendwa Carolina nawe njoi nĩndagũtũma mũciĩ ũinũkoka geithie mwendwa Carolina 1 2 3 kamata no ndagĩkorwo ndagũtũma